Good. Thank you. Mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũra kiumia gĩkĩ gĩothe twĩna Benjamin Wangari rĩa tũramũramũra magathĩti atĩ nĩ tũracarania na Wakiri Patrick Ngunjiri na wakuma kũrĩa ũthaya Nyĩrĩ oke nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ KTDA rũhonge rũrũ rũkoniĩ maũndũ ma macani tondũ Wakiri Patrick Ngunjiri nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere makĩrũĩrĩra we mũrĩmi mũnini we mũrĩmi wa macani ũkorwo ũkĩona kĩndũ mũhuko ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri. Na kwa ihinda rĩrĩ ngĩaria angĩkorwo ngathĩti ndĩrahĩngĩca ĩranjĩrire Wakiri Patrick Ngunjiri nĩwe acting company secretary, koguo arĩ na wĩigĩrĩrĩki agĩũka haha wa kũrio ciũria na acicokie ikoniĩ KTDA. Gwitũ Kinangobu gũtirĩ macani, ũguo andũ akũrĩa kwĩ macani nĩ inyuĩ mũkũndeithia na ciũria na mawoni marĩa ngũkorwo ngĩũria Wakiri Patrick Ngunjiri kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 hakuhĩ njuge ya radio. Karibu sana Wakiri, gaithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno Kamau. Nĩguo. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Tũgĩ na ndereti ya ũhoro wa cai. Mũmera witũ ũrĩa ũtũheaga mbeca tũrĩa arĩmi anini a cai. Nĩguo. Ũthaya kũhana atĩa kwanyu Nyĩrĩ? Gwitũ Nyĩrĩ nĩ kwega mũno. Nĩ wamenya nĩ season ya heho. Hĩndĩ ĩno ya heho macani nĩ magĩthiaga thĩ hanini. No tũikaire wega mũno. Na nĩ tũkenereire mogarũrũku marĩa maragĩkĩka thĩinĩ wa sector ya macani. Nĩguo. Tondũ rĩu maũndũ nĩ marathiĩ makĩagĩrĩte kũringana na ũrĩa mũrĩmi mũnini atũire erirĩirie na nĩ tũgoka hau harĩ merirĩria ma mũrĩmi mũnini nĩ ta marĩkũ no nĩ mwarũnda njogu nĩ mwarũnda nyamũ nene ma nĩguo hau tondũ ũrakĩrĩ wĩra mũnene mũno wĩra ũrakĩrutirwo na ti hĩndĩ wakĩambĩrĩria kũrutwo wambĩrĩrie kũrutwo kahinda karakĩrĩ ho nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa region ciothe cia East of Rift na West of Rift andũ makanyitana makauga rĩu nĩ manogetio nĩ ũtongoria ũrĩa ũrakĩrĩho KTDA tondũ ũguo Gĩkũyũ akiugire ĩrĩ gũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Koguo arĩmi nĩ monire na nĩ president we mwenyewe wonire akiuga atĩ last year mweri 14 January 2020 atĩ mbeca iria irathiĩ kwa mũrĩmi mũnini wa cai nĩ mbeca nini mũno na ikoragwo cithiĩte cinyihĩte ta rĩu kuma mwaka wa 2016 kwarĩhagwo ciringi 58 mwaka ũcio ũrarũmĩrĩire cigĩũka ciringi 52 cigĩũka per kilo cigoka rĩu 41 last year no ngĩthoma report ile ya AGM ya last year ciringi 35 handũ aciongerereke nĩ gũthiĩ thĩ irathiĩ cikĩte inyihĩte dwindling rĩu hau nĩho president akĩonire biũ akũria a cai 650,000 of them marĩ thĩinĩ wa ũkĩa marĩ thĩinĩ wa ũkombo na nĩ makwenda gũkorwo thirikari ĩkĩmarora kerĩ gatatũ nĩgetha situation ĩyo yao ĩcenjio nĩguo atĩ andũ makĩria ma 600,000 koguo macani nĩ ũhoro mũnene macani ndakwire hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũhoro mũnene mũno ciringi 630,000 farmers or more na andũ arĩa makoragwo makĩrira na macani nĩ milioni 6 na in terms of foreign exchange macani makĩrĩ mbere mũno gũtũrehera mbeca kuma nja na Kenya nĩyo ĩkĩexportaga macani marĩa maingĩ mũno nĩguo thĩinĩ wa thĩ thengi Wakiri Ngunjiri ngacoka ngerwo kana ngaigua atĩ ũguo mũrekire atĩ nĩ irigũ atĩ kweheria board ĩyo ndĩrabatiĩ gũkorwo anganjĩra itina rũmĩrĩrwo na kĩgĩothe ta theria hau wega reke tuge gũtirĩ ũndũ irigo wĩkĩtwo na maũndũ marĩa mothe marekirwo thĩinĩ wa gũcenjia bodi ĩno nĩ maũndũ tũrarũmĩrĩire watho wa memorandum and articles cia KTDA Holdings na tũkarũmĩrĩra nginya Companies Act na ũhoro ũyũ wambĩrĩirie o mweri 20 wa March kũrĩa Mũrang'a kũrĩa arĩmi manyitanire magĩtia ithurano ciao enyewe makĩrũmĩrĩra articles na memorandum cia kambuni ciao na makĩrũmĩrĩra Companies Act na makĩrĩkia gũthurana mwena wa East wothe East nĩ kuuga Kiambu kinya Meru twarĩkia zone ĩyo mwena ũcio wa East tũgĩthiĩ West kumia Kericho Bomet Kisii Nyamira kinya Kapsara na ũhoro ũcio ũgĩkwo wothe Kapsara ĩrĩ kũrĩa Cherangani kũrĩa Trans Nzoia
na horo cio ugikwo ithurano icio cigikwo arĩa mathurirwo nao ri makinyitana thĩinĩ wa zones tondũ KTDA ĩrĩ zone 12 manyitana thĩinĩ wa zones magĩthura rĩu mũndũ ũmwe mũtongoria wao ũrĩa ũrĩ ma-representaga arĩ board nominee ũrĩa ũrĩ mũrepresentaga thĩinĩ wa KTDA Holdings nĩguo na rĩrĩa magĩthurirwo tũrĩ na mawakiri mangĩ na makampani secretaries ya aithi ciothe tukiandĩka marũa tukiuga nĩ twenda mũcemanio wa EGM wa KTDA Holdings na magĩthiĩ kũrĩa headquarter na twandĩkire mweri 11 wa May 20 mwaka ũyũ mweri 28 tũgĩcokerio marũa tukĩrwo gĩthurano kĩu gĩtigwĩka atĩa gĩtigwĩkwo kũringana na watho wa Companies Act rĩrĩa kambuni ya kirega ya communicate yauga ndĩgwĩka mũcemanio ithuĩ twĩ shareholders na ithuĩ ndĩrauga rĩu factories cia shareholders tondũ KTDA Holdings ĩrĩ shareholders 54 na shareholders acio nĩ corporate nĩ factories rĩu magĩgĩtia mũcemanio kũringana na Companies Act na mũcemanio ũcio ũgĩkwo mweri 18 wa June 2021 ngwĩciria nĩ Friday ĩyo ĩrathirire na chairman agĩthurwo na board yake ĩgĩconfirmwo na ũguo nĩguo tukinyite hau tukinyite twarũmĩrĩire watho nĩ mũbuate gũtirĩ handũ mũregenyũkĩte twacokire tũrona makĩrwo atĩ matikamwathĩkĩre atĩ aruti a wĩra matigathĩkĩre bodi njerũ aruti a wĩra matikaigue bodi njerũ hihi ũngĩmera atĩ hau Wakiri Ngunjiri kũrarĩ na communication ĩrarehetwo nĩ board ĩyo nĩ former board na gĩkĩrwo thĩinĩ wa magathĩti na ithuĩ board ĩrĩa ho nĩ ratwĩrire ndita wakiri wao to complain kuri authorities kuri DCI nigetha irwa rĩrorwo kerĩ rĩchunguzwo nigetha mũndũ ũrĩa ũrandĩkĩte tondũ ndarakĩna rũtha sheria yoerwo hatua yoerwo makinya ma kĩwatho nĩguo koguo ngũmera maigno communication iyo tondũ ĩrarehetwo nĩ arĩa mangĩkona gĩtwo na gĩthũngũ imposters ĩrarehetwo ni the legitimate board haifu kure haha na nĩ rĩega mũno wanjũkĩra na rĩo rĩretwo KTDA Kenya Tea Development Agency Holdings Limited annual report financial statements 2019-2020 rĩna maũndũ maingĩ gũtigwo ngĩthoma no ndakora haha ndeuria ũrĩa ĩkoragwo KTDA ĩbangĩtwo mũrĩmi eha board eha no hote gũtũtarĩria ndakũrehera document iyo nĩgetha tuonie mwiroreri witũ kĩndũ twĩtaga organogram kana structure ya KTDA Holding itself katumĩkĩra rĩera-inĩ ĩni hara igũrũ biũ rĩ nĩ smallholder farmer ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũrĩ at the apex mũrĩmi mũnini kuonania atĩ we nĩwe mũtongoria na koguo relationship ya KTDA na mũrĩmi nĩ oguo ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ principal agent principal nĩ ũrĩkũ nĩ mũrĩmi acio 630 arĩa nĩ wanene principal mũrĩmi ũnyiti ũguo we nĩwe principal KTDA nĩ agent koguo hingo ciothe rĩ ona kĩwatho tugaga atĩrĩrĩ agent agĩrĩire gũkorwo akĩruta wĩra to the best interest ya principal wake na ndagĩrĩire gũkorwo agĩka maũndũ ma kũhotomia kĩhoto gĩake kĩa principal tondũ agent nĩ kũheo hetwo wĩra yes nĩ principal no rĩu mĩaka ĩno yothe ũrĩa ĩthirĩte gwatuĩkire KTDA nĩ tarĩ nĩ kwagarũrũkire gĩtuĩka tarĩ principal koguo board ĩno njerũ maya nĩmo maũndũ marĩa ĩrenda gũcenjia nĩgetha hingo ciothe mũrĩmi tũrutage wĩra in the interest ya mũrĩmi hingo ciothe ũrĩa mũrĩmi agithĩtio kĩhoto gĩake mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka mĩingĩ haya tuma he mũrĩmi ũyũ mũnini ndona nĩ hega haikũrũkĩte kwĩna 54 tea factory companies icio rĩu nĩ cia arĩmi arĩa KTDA nake akarigia harĩa rĩu acio 54 tea factories acio nĩo shareholders ake mission ya KTDA mĩthome ĩrĩ hau thĩ haya mission ya KTDA na gĩthũngũ rauga atĩrĩrĩ ũtaũre to invest in tea and other related profitable ventures for the benefit of shareholders and other stakeholders haya hau arigia naho stakeholders
to invest in tea and other related profitable ventures for the benefit of shareholders and other stakeholders. For the benefit of shareholders. Kugu maundu mothe maria KTDA magire twagire gukorwo tugika. Magire gukorwo mari finally benefit no the small holder. Unfortunately uguo tigwo koretwo. Na nikio kwagire na clama. Andu makiambiria kuga hey handu haha hari kaundu katarathi wega. Miaka ino yothe tukoretwo turi thiini woke na nitui macani ni makoragwo na mbeca ni mbeca nyingi no primary producer mwisho fiu niwe winukagia gacunji kara kanini gake ka mbeca iria ci mugathiini wa cai na nikio KTDA no jeru irenda gukorwo iri pro murimi niguo bodi ino itongoretio ni David Ishoho na CEO witu Mr. Muthaura niguo maraugire ati hingo ciothe decision ile mari koragwo magitua ni decision cia ku benefit murimi nigetha tumurute thiini wokia uri akoretwo naguo na keno yothe na niguo tondu ndarora handa akora mukienjera atiriri core values ya mbere ni customer focus high standards of ethical practices, social responsibilities, sustainability, innovation, equal opportunity employer, na teamwork yagane ya fata muno. Customer focus. Now, nikitisho kwa customer focus. Tondu haha niho twatereire bao fiu. Haha niho maundu mathukiire. Niho mburi yatereire muriha. Niho mburi yatereire ki? Muriha. Umuthi kuria buying centers, kuria macinani fiu, na ni kundu nduraga ku almost Saturday ciothe murimi ndari kiene ndari mugambo ndangigondu na uria akoragwo agitreatwo ni LAs na maafisa ma KTDA kura macinani atita gota mutari dignity kuguo turenda twambe tucenjie na kuria macinani customer relationship itu ta agent na principal witu iko really perfect taro kama wina jacket njega muno thank hare wagurire jacket iyo ri andu acio na ni moire namba yaku mara hesto kwa gemekate makaje tarege na ndambire kuheo shahida akinya alafu riu mukuria agire cai thiini wa buying center ona akoragwo akinaina uguo ni heho iria mekirirwo ni maafisa riu a KTDA monaga ngari ya kuya cai yoka matengeraga tari headmaster waumira haya ni ta hindi ngitari haria hetagwo musafiri hama ndamwitagwo Jane tukinywa cai na andu hau uguo ngari ya KTDA ikihura kihoni ni ndatigirwo hau wiki andu magitenga gutwara macani ngiuria Jane magithii center ni magathi macai ngiuria Jane kari kigwathie ni karaning'ani umuthi uroka no kari ucio ndakoragwo na mathako kuguo tutirenda rigi ku dehumanize murimi wa cai tumuhe dignity tumuhe mugambo na tumu treat na ki giteo kiria kiagirire tondu tiga arimi acio tari 60% ya cai wendagio wa Kenya umite ku buying center umite kuria arimi anini niki gikugiria twambiririe kumahe giteo that is self nurenda kuga body ngoro ndirari na ndirakuaga no rito maundu macio muoka namo acha ingirai kuaga ri matigikire ki tondu no nita culture tari turai na FUMs tondu Amiru na Murang'a na Nyeri na tukigana mucemanio munene nao ni thiini wa task force no twarikia ni ndamerire mwagirire gwika maundu meri peke yake ona hindi ndiamenyaga ati ni ngathi KTDA maundu macio meri inyue at this level one mwambiririe ku treat murimi wa cai ta mundu wihoto ciake na wina dignity yake give them their dignity wakeri eradicate uici wa cai thiini wa buying centers uici wa cai through what kuhitukira corrupted skills waigua thoge iria thoge mekio maundu macio meri na make improve public relations with the customer with the murimi oka
mũrĩmi oka na kĩgara gĩa cai aingĩrĩte thĩinĩ wa buying center agĩre kwĩra kwana atĩa karibu karibu watu cai oro wega ona kũngĩhoteka kore cai karibu maũndũ macio guo with a smile no rĩu mera ite harĩa thiĩ harĩa na nĩ mbeca arehe tondũ ici nĩ mbeca akĩrehe no cio nĩwe ũrehete ũra support primary tiga niwe ona gutigire ginya KTDA gutigire yata gutigire factories tiga ne to mau marairwo uyu urairwo niwe urugametie KTDA tucoke baranginyo haria koguo body zero ya David Shaw ni yugite maundu macio mothe no ginya as a priority twambe tuthondeke nigetha customer witu tumu dignify tumutugiria na tondu we wi hau ri Wakiri Ngunjiri we company secretary no we ngoria angikanjira ati uria Ngunjiri akwirire tiguo kurathie na ungikahingia ngoga no we tukahe tukauga uria ugire inoro niguo ri kurathie asante ni ndakena ni he undu guthiete kugweta ndakurenga ukwenda kugweta meririria ma murimi kana nimo macio ma heshima yake na ngwenda kuheana example imwe nigetha uhoro riu tuthie ajende na mbere na nguheana karugano kanini ka muthuru witagwo murefu kwao ni kuria Ragati mwaka kindu wa 2017 ri akiambiriria thini wa IGM ri akiambiriria guthoma agenda directors matendaga tondu ni makibangite na murefu ni mundu muthure ari chairman wa direct hindeo ari mundu muthure ari chairman wake wa buying center riu nao bodi ya kiri kuri no tongoria wothe wa KTDA ginya wa national wa kiri ku hindeo muthenya ucio ri murefu akihurwo ni guns ni wa mucemani na akihurwo biu ginya kundu athire thibitari ya Karatina athi thibitari akihona agithitanga KTDA nigetha akirihwo na kio ni kihoto giake agithitanga factory ya Ragati nigetha akirihwo tone kwahurirwo nigetha akirihwo agikiru cira wake ndahotanire cira muthenya uria arucire nake murefu akiapil muthenya uria murefu apirire ri bia ciake cia cai cikirengo na account yake kihingwo riu nganta mwaka wa gatatu atari ona mbeca na ni mundu ina family ni mundu ina ciana ni mundu ina ina macani kuguo bodi ino ana korwo guti undu ngenie ngwika ndi company secretary iyo account no nyende muno tumico icokio nigetha murefu na andu aria angi metake maigwe ati kuri mundu authority agency yao ni iramurumbuia ni iramurora that is the new KTDA that we want KTDA tumaga mbeca cia mundu ku yani ni bengi ici commercial kana name cikoragwo ci invested to mabengi-ini a number of banks ya makiapprove haya good he mundu witagwo Njue wa Njoka ekuria anjirire Muranga bu ekujite woka ngori horo wa mini bonus good mini bonus ri yari heanwo ni undu wa cai uria arimi mendirie kuma June iyo irathirire June ya mwaka ucio irathirire nginya December no riri mwaka uyu ri na mini bonus mweka April ri ndiarihirwo remember kaka hindi yo April yo ri nirio twa kuraena horo wa ithurano na kina na reforms nirio ciranyitete mwaki muno riu bodi iria irari hotene nigetha yonanie ati ithurano icio cireko citiagirire ri ikinyita ikihingira murimi mini bonus otiga Embu na Kirinyaga no marihirwo riu riria bodi icio iragithurirwo ikiandika resolutions na magicirehe gwakwa ni mwenyewe hindi iyo na tugicitwara kura wa KTDA no makiuga bodi ici tutireka atia tuticioi na tutingikiriha ni undu wa resolution icio remember bodi ici cithuritwo ni arimi o enyewe na ni marumiriire makinya mothe ma kiwatho na ni ahe ginya cia 12 ni thirikari no makiuga matigwika atia matigukiriha koguo riria bodi iraingirire wiki oro ino mweri 21 undu wa mbere marendire kumenya kuma kuri management kuri na mbeca cia kuriha arimi mini bonus nao secretariat kana ala makirutaga wira magitwira kwina mbeca nake chairman akiuga guti undu ungi arenda na bodi kiuga guti undu ungi arenda arimi marihwo maheo kihoto kiao
Kwoguo na announcement hiyo ni turamemekire ati kuma mweri 25 ukirihwo marihi ma mweri ma June tukarihaniria hamwe na mini bonus in between west no turihe ciringi igiri na mwena ucio ungi turihe ciringi 5 pa kilo depending na uria factory cio cirakiperform. Naguo thengi ni gucokeria njue wa njoka atumire o thinacara twanirira undu ucio urari undu munene muno, urari undu munene ona njirigite guthie kanitha kuria gwitagwo Kabebero St John Anglican na ndauma hau njia mutimia umwe mugura kijira iko mini bonus mini bonus iriko umenye ndahuta ngoka kuria gwaku tareke nigetha hakwa ndaukirwo riu we company secretary na nindegwo kigweta board chair ino cio ngi wa gweta utongo urenda kunjirwo hana atia chairman ule urathurirwo thiini wa IGM etagwo David Muni Ishoho kuria Theta zone 1 ni mwanake machachari arari guku vice chair nake ni ndagitari Wesley Koech vice chair na kano young tak na ni ndirakiheo gitio ni board kwa kahinda gaka makicamania magithondeka resolution kuringana na memorandum and articles makiuga ni ningu mautira ndarita ta company secretary ni gukiri andu angi 10 na all board ni andu ta 10 na eri uguo andu ta 10 na eri uguo kuna John Wasusana wa Kirinyaga kuna Michael Kamau wa Nyeri zone 4 Paul Kagema Chege Kirundi tasho kari nywe kiria ni board hiyo na mawakili matatu ni na Batista Kanyari yo ni young tak 33 year old kwoguo twina synergy njega muno ya experience youth education human resource lawyers all the mari ku riu ni turihota ku interrogate ginya board papers iria turareherwo no hindi wa gweta maritwa macio ri mundu no yuri andu riu inora nario ni national ndegwa maritwa macio kari o nyumba ti nyumba tondu riri announcement area chairi is a national resource na riria tuoire tukimeke announcement ri mundu wa mbere kuheo giti gya acting CEO etagwo Mr Simon Rogut muthuri wa naguko amwite the west no nake ni undu wa kwenda gwake preference yake akira board no mutu no jeje group finance director hau niho gwata kutira wira mwemi na njira yagiriire na kahinda-ini gaka ona turamba kurora horo wa merit remember appointment ira ciikitwo ri they are in acting capacity thereafter we may advertise these positions and I agree ndatikirania nawe ati no ginya tukorwo utongoria ukireflect face ya Kenya. Haya good. Riu ri ta tuthathaurire tu na njira nguhi wira waku uri ta company secretary ni uriku na wira hihi wa chairman awachi uri tu wira wa chairman of course ni gukorwo agitongoria board board of directors mishamanio-ini kuheana policy directive hari thini na kiria na hari secretariat ku ensure ati maundu maria meritwo ni magwikwo ni board ni mekitwo iyo ni oversight na gukorwo ki represent organization mishamanio-ini ginya ku preside AGMs na company secretary ni mwena wa legal na legal ni maundu meri kuri company secretary services maundu maria tukoragwo tugika nigetha kambuni cikorwo cirungaritie wega returns na maundu macio mothe resolutions returns maundu macio mekagwo thiini wa register of business undu ucio ungi ni uhoro wa macira ku advise kambuni kana kumatongoria cira tukwaya twike uu naguo twike uu tweherie tuthi na mbere naguo maundu ta macio guo good ucio ni ra na tukiri uhoro wa macira reke twari uhoro wa macira ri tondu board iyo irariho no tongoria ucio urariho ni uretikitie muno kuramata na kurangira cai through macira ndakurire hindi we gitwe na haha ati kumia July mwaka ucio urathirire riria reform cianyitire thinga biu kinya riu umuthi turaria macira maria andu acio mararehete riu ona ndare gutara ni ta 10 makifinga reforms makifinga watho wa T Act
makĩbinga Tea Industry Regulations Act reforms rĩu we ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma what is the driving factor atĩ mũndũ no block reforms na njĩra nene ũguo na ũguo twaugire judiciary nĩ yakohetwo ĩtagũtũrũmbũiya na njĩra njega tondũ o cira o rĩrĩa watwarwo maũrũgamagia ũndũ ũcio maũrũgamagia waturagwo na thikũ ya mbere ĩrĩa ĩtagwo ex parte orders koguo macira macio bodi ĩrĩa ĩrĩho ĩraugire na ndĩraherwo board directive marorwo mothe kuma wa mbere nginya wa mwisho marithiwo na marĩa mangĩhota kweherio twĩke atĩa mehere tondũ macira macio namo nĩ mararehagĩra burden nene mũno harĩ mũrĩmi tondũ mũrĩmi nowe ũrĩhaga nowe ũrĩrĩha no ũrĩrĩha mawakiri na ti mbeca ti ciringi igĩrĩ nĩũrona ndikanĩrona atĩ etagwo atĩa agent arahũthĩra mbeca o cia mũrĩmi kũhũra kĩ o mũrĩmi ni akĩrĩ guo that is how it is yani reke hũthi haha hũthia Kamau arahũthĩra mbeca cia Ngunjiri kũhũra Ngunjiri exactly that's how it is tondũ interest iria marakoragwo magĩtwara thĩinĩ wa igoti ti maũndũ marakoragwo mahĩtũkĩtio nĩ arĩmi for example gũtirĩ mũrĩmi ũngĩthiĩ igoti-inĩ kuga ndarenda neagwo mbia ciake thutha wa thikũ 44 handũ horĩa kũrakoragwo tena mĩeri 17 gũtirĩ mũndũ ũngĩraga ona cingiumaga ũkiumia gũtirĩ mũndũ ũngĩrega watho ũrauga atĩ director mekĩrĩrwo tamu ciao maheo tamu igĩrĩ cia mĩaka ĩtatũ gũtirĩ na menye tũrathuranaga na njĩra ya ngungo mbere ĩyo na mwĩtagwo weighted shares weighted shares rĩ atĩ niĩ nawe tondũ nĩ ithuĩ tũrehaga cai mũingĩ mũno gũkũ factory ĩno ya Cinga kana whichever it is nĩ tũraigaine tũhote andũ marĩte raini 3,000 andũ erĩ ũguo nĩguo tũrathuranaga kũrĩ mũrĩmi ũngĩthiĩ igoti kuga system ĩyo thiĩ na mbere koguo macira maya nĩ tũreyũria mũno ona mararehagwo magĩ-serve interest ciao tondũ ti cia mũrĩmi nĩho twambĩrĩirie harĩa mbere acting in the best interest ya smallholder farmer. Good. Nĩ ta mbeca cigana ũguo hihi KTDA bodi ya KTDA ĩhũthĩrĩte na macira tutimenyete biũ no tũragĩka audit ĩyo as it were tũrakĩingĩrithio mandi wĩra ũrarĩ mũingĩ mũno kũu tũrokaga thaa ĩmwe tũkauma hakuhĩ thaa 2 cia ũtukũ koguo nĩ mbeca nyingĩ mũno mũgwĩka audit mũthemba ũrĩkũ wa audit kũringana na ũrĩa minister augĩte na kũringana na ũrĩa president augĩte nĩ kũrĩkwo forensic audit ĩrorwo ũhoro ũcio ũrorwo na kuma na gũkũ thutha mũgakorwo mũrongoreirie gũthitanga andũ acio a bodi ngũrũ kana ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere uchunguzi no ũrathiĩ na mbere na mũndũ ũrĩa ũrĩkĩonekana nĩ akungĩtie indo cia Wanjikũ rĩ githĩ watho ndũrĩkĩhũthĩka bodi ĩyo ngũrũ ĩrarĩ kuo kwa ihinda rĩigana atĩa ũtongoria-inĩ wa KTDA ta rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrehete thĩna mũno tondũ nĩ ũndũ arĩmi matendaga ona ũtakũrora bodi ĩno ya haha national rĩ na kũrĩa thĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ mararĩ kuo mĩaka 35 hey 35 years mũndũ atongoragia vice chair wa national board nta mĩaka 30 chairman 26 give me a break surely Kenya nĩ kũrĩ andũ angĩ ona gũtuĩka ni memereketie kũmĩaka kĩbaũ especially akorwo matira deliver wekorwo gĩtĩ-inĩ na nĩ ũrakĩdeliver rĩ na nĩ ũrahe mũrĩmi kĩhoto gĩake rĩ there is no problem no ũngĩgĩtũra hau mĩaka nenda mĩaka rudi rĩ na mũrĩmi arathiĩ na mbere o gũthĩna na kũhotomio rĩ then hatirĩ gĩtũmi ũkorwo kĩ ũrĩ thĩinĩ wa good he mũndũ anjĩra Kamau ndũkangwete rĩtwa no toria Wakiri Ngunjiri ithuĩ aruti a wĩra thĩinĩ wa factories tũgũteithĩka atĩa ma factory unit managers na factory accountants nĩ maiyaga mũno tarĩu twaingĩririo guoya ũrĩa werwo ũkũrĩhwo mũico wa mweri ndũngĩaria na wario ũkabutwo tena audit yoka gwĩkwo mũgetwo mũcemanio mũkerwo mũhenanie ũrĩa mũrĩhagwo mbeca nyingĩ na tena tukerwo tuthiage kurogota macani banda-inĩ ndereba eika hĩndĩ ĩyo wĩra ũcio nĩ wa andũ erĩ
factory unit manager akarĩa mbeca icio cia mũteithĩrĩria wa ndereba tũgũteithĩka atĩa Ngunjiri? Rĩu nĩ waigua maũndũ marĩa naja ndikamũgwete rĩtwa ndagabutwo. Ĩni ona no wega ndakagwetwo no nĩ auga ũrĩa kũhana na kũrĩa thĩ, na noho ngugĩte no nginya twambĩrĩrie gũcenjia institution itũ, twĩke introspection, kwĩrora, how are we relating na andũ arĩa makĩte atĩa matũkoniĩ. Nĩ tũĩ ta bodi njerũ factory unit managers na ti othe nĩ kũrĩ marahotometie kĩhoto kĩa arĩmi mũno, na nĩkĩo bodi ĩraheania resolutions irauga mambe mehere wĩra-inĩ thikũ 30 othe mambe mehere wĩra-inĩ nigetha tũgĩe na transition njega na ti kũbutwo, nĩ kwamba kwehera wĩra-inĩ nigetha kũgĩe na kĩ na transition. Koguo FUM othe na FCS yothe na regional managers nĩ makwamba kwehera kahinda kanini tu nigetha kũgĩe na transition njega. Wagũcoka nĩ agacoka, wagũcoka nĩ agũcoka. Haya, ũrĩa ũngĩ nake ũtagũcoka nĩ tũkũrũmĩra na njĩra ya watho nigetha mũndũ ihoto ciake citigakĩrũkwo. Gabriel Thũmbĩ akĩraga kũrĩa Ndaragwa, my friend Geitheka, na ndiũ nĩkĩ tũtiĩrĩga kwaria, anjĩrire angĩkorwo gĩthomo kĩgorogerio rimũ. Aranjũria, how is this new board going to deal with the brokers within the tea industry in a bid to increase the purchasing power of the tea growers? Exactly. Watho ũrĩa mwerũ wa Tea Act ũrĩa kahinda gaka ũrĩ mũrũgamie wĩna maũndũ macio mothe na nĩ wĩkĩrĩte nginya percentage ĩrĩa broker agĩrĩ gwĩka atĩa kũrĩhwo na ĩgekĩrwo thĩinĩ wa watho. No tondũ nĩ akiuga ũhoro wa brokers rĩ, thĩna ũrĩa ona tiga nĩ inefficiency nginya KTDA rĩ, thĩna ũngĩ ũrĩ thĩinĩ wa sector ya cai rĩ, nĩ agũri a cai kũrĩa mambaga na cai ũgũragwo tũrarĩ nao kũrĩa Mombasa rĩrĩa ndĩrarĩ thĩinĩ wa task force. Thoko ĩyo ĩdominatĩtwo nĩ kambuni 5 kana 6 nĩo maragũra the largest percentage 70 to 80% ya cai, na ũmwe wao nĩ subsidiary ya KTDA ĩtagwo Chai Trading. Rĩu andũ acio rĩ, nĩ ũndũ wa kũdominate market no nginya hakorwo na thĩna harĩ process ya price discovery, tondũ nĩo marakiuga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũkũgũra na maita maingĩ tũkũgũra kĩ ũrĩa tũkwenda. So wendia wa macani tũkũnini ta bũrũri wa Kenya ta thirikari tũrore maita merĩ maita matatũ nigetha ũhoro wa gũtuĩka kĩndũ twetwo price takers, you know, price takers. Tũcoke harĩa ha jacket ĩno yaku ĩnayo, wathiĩ harĩa rĩ werirwo atĩrĩrĩ, ndũrithia mwendia atĩrĩrĩ jacket ĩno yakwa rĩ wenda kũgũra atĩa ũmũthĩ, waheirwo price nĩ mwendia akwĩrire atĩrĩrĩ ĩno ĩrendio ciringi cigana ũna, no ithuĩ tũkĩendia cai ũguo tiguo twĩkaga. Aca, cai woyagwo kuma factory ũgatwarwo warehouse Mombasa ũgacoka twarwo auction na tũci twamenya nĩ mbia cigana ũreka atĩa wendagio. Ĩyo nĩyo ĩtagwo price takers. So no nginya tũgarũre ũhoro ũcio, tũtuĩke ta bũrũri twĩna policy ya kuga cai witũ ũriumaga mbeca cigana ũna, ona no tũgĩe nginya reserve price. Rwanda, cai wa Rwanda o thoko ĩno itũ umaga dora cigana, kwa factory ĩtagwo Kitabi umaga $4 kamwe 5, na rĩmwe nĩ maheagwo nginya reserve price o thoko ĩkĩ ĩno itũ tondũ na wao ũkagira Mombasa gũkũ nagwo Mombasa. Koguo no nginya tũgĩe na policies gĩa thirikari all industry players cia kũmenya ũrĩa tũgũ safeguard chai witũ, tondũ chai witũ is very peculiar in the world. Yes, ndakwĩra ko chai ũkũraga Ngeretha kana France rĩ tũtingĩka ũnyua gũkũ. Aya good, ndĩrenda tũhũmũke. Ũguo nĩ kuga gwa chai kwĩna cartels ciĩkuo na icio nĩcio citũire ciregeire wabici kahinda-inĩ gaka kana cartels itimĩkora tũgũkĩmeta atĩ we wahe ũhoro ndamaka. Ndũnyũ ya macani maitũ by the way manyuagwo kũ nĩ kũna kũi mathiaga? Yes, very good question. Macani maitũ tũnyuaga macai manini mũno thĩinĩ wa Kenya, percentage nini mũno. Ũngĩtara
bũrũri ta Sri Lanka kana China. Sri Lanka na China cai ũrĩa mũingĩ maproducaga mendagia in the local market. Ona India, ithuĩ no anga percentage ndingĩmenya kinyĩte cigana no ndĩgĩkĩra 15% ya cai ũrĩa tũnyuaga. Koguo rĩ nĩ twagĩrĩire going forward ku promote cai ũnyuagwo thĩinĩ wa Kenya mũno makĩria. Tondũ wake ũngĩthiĩ ũmũthĩ harĩa Theta kana Makomboki ũgũre cai rĩ ũrĩa twarĩtie hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ kiro ũkũgũra ndora cigana ndora 4 na factory imwe nĩ ndora cigana 5 magana mana na ciringi 500. Mbeca icio nĩ nyingĩ kũrĩ ndora 2 iria twendagia twendagio kũrĩa auction nĩ ndora cigana 2. No woka haha mũrĩmi 4 5 ona mbeca nĩ ikũingĩha. Nĩ thoko ĩrĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩpromote? Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩpromote thoko ya Kenya. Na wakorwo ti Kenya tuthiĩ Somalia nĩ magũraga cai. Tuthiĩ Somaliland, tuthiĩ DRC, tuthiĩ nginya West Africa, tuthiĩ SADC. Na haha nĩho thirikari rĩu ĩkwenda yũkĩre tondũ maita mamwe nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ regional blocks kũrĩ COMESA, kũrĩ East African region, kũrĩ East African community, nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna blocks icio rĩ ũkagĩa na barriers iria ikũgiria cai ũthiĩ ta West Africa kana ũthiĩ thĩinĩ wa Botswana. For example, harĩ factory ĩrĩgĩte kwenda kũgĩa na investors mamĩte Botswana. Na nĩ mendire mũno cai tondũ andũ acio maũnyuire cai wa Kenya marĩ Ngeretha magĩũka Kenya. No factory ya tu export ĩkĩremwo nĩ ũndũ wa tariffs iria ciĩ thĩinĩ wa SADC cia wonjoria. Nĩguo thengio wenda cai ũnyuo mũno Kenya rĩ ngũkũhe thiri. Yes. Nĩ Sunday rĩ kanjĩra atĩrĩrĩ tũtigakerũre. Ni local promotion media ĩteithie gwĩka atĩa ku advertise na ithuĩ tũcenjie culture handũ twathiĩ thĩinĩ wa function rate handũ akũnyua maĩ kana soda rĩ surely tukanyua nginya cai. Nĩho njigua makiuga buy Kenya. Buy Kenya build Kenya. Na wonjoria nĩ kũrĩ cai wĩkĩragwo kĩrĩa ready to drink magie thirikari facilitate onjoria mahote gũthondeka bottled tea. Do you know China nĩ kũrĩ rĩu ta ici tondũ andũ kwĩna andũ maratwĩrorera me jamu-inĩ ta Thika Road rĩu hau mwanake angĩrĩ hau na kĩbagi gĩake ũkĩ handũ ha mwanake na ndacani na soda hau na kĩendagia cai nĩgetha tu promote. Okay, meciria macio nĩ mega mũno thengio nĩgetha tũkũrie mũrĩmi mũnini. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ gũthiĩ na mbere na kũũria ciũria iria mũratũma gũkũ studio na ndĩroria Wakiri Patrick Ngunjiri wa kuma Uthaya Nyeri ũhoro wĩgiĩ KTDA. Ĩno nĩ bara marũĩte kwa ihinda iraya nĩwe acting company secretary. Na nĩwaona andũ Uthaya nĩ moĩ gũtarĩria. Uthaya nĩwe atwaire president wa gatatũ wa Kenya. Tita gũkũ kuma guo.